Nĩ andũ 300 arĩa magunĩkĩte na mathomo ma ũtwarithia wa ngari kuma Kajiado ya rũgongo, mũtaratara ũrĩa ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Ndĩrarĩ na wendi wa endorse DL yakwa tondũ ndĩrenda kũgũra kaumba nĩguo ngorwo ngĩcenjia wĩra ũrĩa ndutaga wa pikipiki. Ndingĩrahotire kwĩrĩhĩra tondũ no ndĩrathomithia ciana ingĩ, no ndĩrehe irio. Oho nĩ mamũkĩrĩte mathomo megiĩ ũgitĩri barabara-inĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia mĩtino ya barabara, makĩria gatagatĩ ga atwarithia a nduthi arĩa amwe ao makoragwo makĩruta wĩra ũcio matarĩ license. Hii area yetu ya Kajiado North tunakuanga na ajali mingi, haswa kwa hii watu ya bodaboda. Tunakuwa na at least cases kama 3 zinakuwa reported kila siku, na tunakosanga uhai at least ya mtu moja kila wiki. Tafadhali driving schools, I call upon you to come together with NTSA, the regulator, and the county leaders. We bring out this one to our people. Kũringana na mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo, nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gũthondeka mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũmwe na gũteithia andũ amwe kwĩyandĩka. Tumetumia 3.5 million kutoka kwa NGCDF. Hiyo ni pesa ya serikali, and we can account for every shilling kwa sababu it takes about 10,000 kutrain mtu mmoja. Yeye anajilipia tu shilingi 1,000 na hii 1,000 ni yake kupata license, lakini kufanya mitihani, kusomeshwa, kuendesha gari, the many trips watafanya inagharamiwa na sisi kama NGCDF. Arĩa matamũkĩrĩte license ciao merĩtwo abithaa a NTSA nĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka matũũra matiganĩte ma Kajiado ya rũgongo magĩciheanaga, makĩoya kanya kau gũthomithia matereba ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri barabara-inĩ rĩrĩ tũrorete mambura ma thigũkũ. Watazunguka kwa hii constituency kwa siku 5 kuanzia siku ya leo. Watakuwa kwa hii ward, wataenda Ololua, watazunguka ward zote, na nafurahia ushirikiano wangu na wao. Wameweza kukuja kwa mara ya kwanza kufanya outreach ya services zile wanaweza kupeana. Ngiri 4 TV, jitagwo Jenga Waboi.